Ndereti ĩgiĩ arutwo kuoywo mathukuru-inĩ marĩ hakuhĩ na mĩciĩ yao ĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani, atongoria amwe magĩũkĩrĩra mĩario ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ya kũgayũkania arutwo na mũthingi wa ũkabira. Mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩchimũ augĩte arutwo magĩrĩire kuoywo mathukuru-inĩ ma senior school kũringana na ũrĩa mahĩtũkĩte na mathomo marĩa macagũrĩte. Tũkĩte togu mũrona nĩ ũndũ wa development ya renovation na cukuru ĩno ĩrinovatĩtwe tondũ ĩrarĩ cukuru thũku mũno, ciana irathomagĩra kũndũ irauragĩrwa, na nĩ tũratuire itua ta NGCDF ndĩmatongoretie atĩ gũkũ gwĩkwo renovation, irathi ciothe nĩ renovated, igekĩrwa mabati merũ ma box tile nĩ mũrona, igekĩrwa tiles na nginya mĩrango ya cuma na ndirica ikaripewa. Koguo nĩ mũrona nĩ kũndũ gũthaka, rĩu ciana ona ndĩraigua iruma nginya private school igoka gũkũ tondũ gũkũ nĩ kũrathakarire nginya makĩria rĩngĩ kũrĩa ciana imwe irathomagĩra. Ndĩrarĩ njega mbere, madarasa yalikuwa na mashimo sana kũu thĩ, marima acio mothe nĩ mathikĩtwo nĩ gwĩkĩra tiles, mabati maraitaga maĩ nĩ macenjetio mothe magekĩrwo mabati merũ, the box kind of iron sheets, thingo igathondekwa na watoto ciana nĩ ikenete nĩ gũkorwo mekarĩte thukuru theru, na nĩ tũretĩkia gũkorwo thukuru ĩcenjetie ona kĩmathomo ciana no igwĩka wega. Gĩchimũ arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũngũ iria ikoretwo igĩthondekwo na kĩgĩna kĩa NGCDF nĩguo kũhe arutwo aya kũndũ kwega gwa gũthomera. The first boy in Kijisea and 64 out of a possible 72, and that's a good mark in a public school. So tunaona ciana nĩ igwĩka wega makĩria, nĩ ikenete, na tumepokea ciana nyingi kuma schools, even private schools, good private schools in Kirinyaga, ni ũndũ wa mbica ĩno marona na makĩvĩtũka. Hata kutoka kwa barabara ukiwa mbali kule kwa rami unaona haya mabati yanavutia. So shule imekuwa nzuri na tunatarajia matokeo mema ya watoto. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ arutani na aciari arĩa maugĩte hau kabere arutwo maratangĩkaga kumana na kwaga irathi njega, no rĩu tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria. Thukuru ĩrĩa twĩ nayo status ya academy schools, na ona nĩ tũmĩte ciana rĩu ciambĩrĩrie rĩu kuma mathukuru marĩa mangĩ igĩũkaga gũkũ, na especially arĩa marathama mũno makiuma mathukuru marĩa mangĩ nĩ mathukuru arĩa mararĩ ma academy gũkũ, ciana nĩ ciũkĩte gũkũ nyingĩ mũno. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.